O mwaka tariki 22 mweri-inĩ wa gatano thĩ yothe ĩkoragwo ĩrĩ na magongona ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ta nyamũ na mĩmera. Gũkũ bũrũri-inĩ igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kajiado. Peter Nonto nĩ ũmwe wa aikari arĩa matũire na ruo rwa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu ĩrĩa yamũtigire arĩ na wonje wa magũrũ. Sasa singeweza kuhepa, barabara yenyewe ilikuwa kidogo na ilikuwa mahali kuna mawe. Hapo ndovu tulikutana ikanigonga, ikaniweka chini ya mti, ikanigongesha miti, ikaniumiza, ikanifunja miguu. Sasa mguu mmoja ya left. Sasa saa hii siwezi fanya kazi yote ngumu. Thengia wa gũkorwo agĩikara na ruo rwa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu kwa ihinda rĩa mĩaka 5, atũire arũmĩrĩire marĩhi marĩa abataire kũheo na marĩa nginyanagia na rĩu atarĩ amũkĩra. Nimefuata hiyo story ya ndovu since 2016. Nikitarajiwa kulipwa ile malipo serikali walipitisha kwamba ukiumia ama ukigongwa na mnyama utalipwa. Mimi hadi wa leo sijalipwa. Uyu no ũmwe gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa mĩtũrĩre yao yacenjirio nĩ tharĩkĩra ya nyamũ cia gĩthaka. Harĩ rũhonge rwa KWS nĩ rũbataire kuonia arĩa maikaraga hakuhĩ na nyanjara ũrĩa mangĩikarania na nyamũ ici na ikorwo irĩ ũguni harĩo. Hiyo ndovu ituajiri, itubebe. Kuna kitu nimeingia, nimeona kwamba kukamua ndovu. Nataka nikamue hiyo ndovu nipate mapato kutoka kwa hiyo ndovu. So nature conservancy include everything, including wildlife. It also includes human beings and communities. Because for you to be able to conserve and protect nature, binadamu lazima afanye nini? Gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, honge itiganĩte iria irũmbũyanagia na nyamũ cia gĩthaka nĩ ciambĩrĩirie kũgathĩka mĩtaratara ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩhĩtana na nyamũ ici ũtegũcitihia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thank you, sir.